Thutha wa Donald Trump kurugama na kuoya matamu ma utongoria wa bũrũri wa Amerika ta president wa 47 wa bũrũri ũcio, atamburukitie mendekithia make ma utongoria, rimwe ari kweheria bũrũri wa Amerika kĩondo-inĩ kĩa ũteithio kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, kũrĩa rũnyitĩrĩire mabũrũri 194 hoka nĩ gũkinyanĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Anyiti itemi matiganĩte a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte atĩ angĩkorwo thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩ kũhingia rĩendekithia rĩrĩ rĩgũkorwo arĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri wa Kenya, amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa ũgima wa mwĩrĩ kĩnyitĩrĩirwo nĩ bũrũri wa Amerika, makĩria hoka nĩ mbara ya kũhukia mũrimũ wa HIV na AIDS, rĩrĩ thirikari ĩhotorete kũhukia mũrimũ ũyũ gũkinyĩra mwaka wa 2030. Nĩ arutĩte mawatho mangĩtũma mbeca iria ciumaga kũrĩ arĩhi a igoti a Amerika igoka bũrũri wa Kenya na igathiĩ mabũrũri mangĩ ma Afrika no icokio Amerika na matige kũruta mbeca icio, mauge mbeca icio rĩu irĩhũthĩragwo kũrĩ andũ a Amerika. Ũũ nĩ kuuga atĩ tondũ mbeca iria nyingĩ mũno bũrũri wa Amerika ũtũmaga Kenya na mabũrũri mangĩ mũno nĩ mbeca cia ũgima wa mwĩrĩ, na mũno harĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũrimũ ũgwĩtwo HIV AIDS. The US then stopping to support other health programs globally means that health programs, health system support that was running in other countries across the world with the support of the United States will come to a halt. Thirikari ya bũrũri wa Amerika ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya gũteithia mabũrũri mangĩ thikũ 90 nĩguo kũiga ratiri-inĩ ũteithio ũyũ ũrĩa ũhũthĩkaga mabũrũri-inĩ macio. Thirikari kũhĩtũkĩra mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma ũrigitani Sultani Matendechero yugĩte ona bũrũri wa Amerika weheria ũteithio waguo harĩ ona njĩra ingĩ cia gwĩtiria makũmbĩ maya, ona gũtuĩka bũrũri wa Amerika nĩ ũhandĩte mĩri ya kũnyitĩrĩra Mĩnĩstrĩ ũgima wa mwĩrĩ na njĩra nene. And of course we have our own, strategic plans. We have our own strategies around how we want to be able to package and organize our public health system. So it is not something that we can say now there is panic and we are now in trouble, this is a crisis and so on. Definitely there are many other alternatives that we will be looking at. It might call for us to put in a lot more work. Maya magithiaga na mbere, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO nĩ rũrekerire ndũmĩrĩri ya kũũria bũrũri wa Amerika gwĩcũrania na gwĩtĩkĩra gĩikaro gĩa gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra nĩguo kũrũmia ndũgũ yao na kũguna mabũrũri marĩa mehokaga ũteithio wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.